Mĩaka 15 kuma rĩrĩa gatiba ya bũrũri yambĩrĩirie kũrutithio wĩra, ndereti ĩgiĩ gũcenjia gatiba ĩno ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio rungu, no rĩu minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte ti mũhuhu rĩngĩ, amu mwaka wa 2027 nĩ mwaka wa kuoya mawoni kana referendum. Kũringana na Mudavadi, bũrũri wabataire gũkorwo ũthũrimĩte mĩhaka mbere ya tarĩki 6 mweri wa 3 mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire amu ndũngĩkĩka mĩhang'o ya ũtari wa andũ ĩtatabanĩtio, kuona mĩhang'o ĩno ĩrĩa yatabanirio mwaka wa 2019 ndĩrĩ yatirihwo thutha wa ũtari kaunti-inĩ imwe gũteanĩrio. We are staring at a massive legal crisis where the 2027 election could be nullified before it even begins. Our 2010 Constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Gatiba ĩno marauga yohete bũrũri gũkorwo na icigo cia ũmbunge 290, ũndũ ũrĩa ũtangĩcenjia gũtarĩ kura ya mawoni, ona thengia ya gũkorwo atĩ namba ya akenya nĩ yongererekeire na gĩkĩro kĩnene. Equally a serious conflict between the 2010 Constitution that allows IEBC to name, rename, reduce or increase county wards, when the County Governments Act limits wards to 1,450 only. Kũhĩtũkĩra kura ĩno ya mawoni, augĩte atĩ noho bũrũri ũkweherio kombo-inĩ wa atĩ ithurano no ciĩkirwo thutha wa mĩaka 5. Kenya's National Dialogue Committee, NADCO, formed for bipartisan talks on electoral and governance reforms, identified issues that only you can resolve via a referendum. Hamwe na maũndũ mangĩ marĩa maraikĩrio kura ya mawoni arĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gwĩkĩrwo watho-inĩ, kũmbwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩramatagwo nĩ MCA na kĩama seneta, gwĩkĩra watho-inĩ iturwa cia prime minister na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, noho kũnina nganja ĩrĩa ĩkoretwo ho watho-inĩ wa ũiganania. Do not be the person who complains about the harvest but refuses to plant the seed. If you have an ID but no voter's card, you are surrendering your voice. Mamwe ma maũndũ maya Mudavadi arendekithia marĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI, na amwe arĩa arĩ nao ũmũthĩ thirikari-inĩ nĩ amwe arĩa mareganire nayo, na rĩu wa gweterera nĩ kuona kana nĩ mekũhĩmbĩria maũndũ maya maregire ma BBI. Musalia arekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa Maragoli marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Vihiga, mambura marĩa matabanagio o mũthia-inĩ wa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.